Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio, nĩ akũngania rĩothe mamwĩhokete.
amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Uonokio Iakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Kuthino kuruta cira na kĩoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ.
matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nĩngwĩyũria
gutari na maithori ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mukunoria ndahoya rikwagirire we wana akunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mukunoria ndahoya rikwagirire we wana akunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo. Wow, ni kuhetukira kiugo kia Ngai na kuhetukira ihoya nikio tukunuragwo kundu gutiganite ni mukunuri umwe tu wetagwo Jesu Kristo. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus Television na Ngai witu ni agwikite wega na agakuhonokia na agakumenyerera oria anjikite wega akagitira akamenyerera na akanjiga undu ucio ngamutia na ngamwambararia ndakagugwitira mahoya muthenya wa Friday ino yukite ya mweri 4 mweri uyu wa keri kuria Theophilus Church Kawangware tukorogo turiha ugikinya Nairobi town okuya bathi number 46 haria Kencom uthie we bathi number 46 Kencom Kawangware. Wakinya Kawangware ushukire stage etagwo ya Sokoni. Washuka stage ya Sokoni ukashemania na building ya grey yandikitwo Tumaini Plaza. Ushuke utonye kuiguru nikuo tukoragwo. Ririkana ni Friday no yukite ya mweri 4 mweri naguo ni uyu wa keri kuria Kawangware Theophilus Church. We karibu sana mahoya maitu ma monthly prayers. Uririkane ni tugakorwo na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Bishop John Githire na ndungata iria ingĩ tutungataga nacio thĩinĩ wa Theophilus Church. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩngakena ndakuona nawe nĩ ũgakena wanyona. Nĩ ũgoka tugoce gaturume muthamaki wa thamaki tukimwira ni wega ni atukunuretie na ni atuonekanire. Ngai akũrathime. Amen.
igũrũ. Honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ ũrĩ na hinya wa Ngai ũrĩa ithe witũ atinda akũmenyereire naguo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Ngai na gũtua matua mega na marũmu ma gwĩtĩkia na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩngenetio nĩ Ngai witũ na ngakenio nĩ ithe wa muoyo, nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake cikoragwo cirĩ cia ĩ na amina. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngakena nĩ kwĩhokerwo ngoro ĩno, ngakena nĩ kwĩhokerwo ngoro ici, na ngakena nĩ kwĩhokerwo kĩgongona, mathaa, ndagĩka, thikũ, mĩaka, mĩeri, ciumia iria Ngai witũ anjĩhokeire. Ngorwo ndĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ ũyũ, nĩgetha guũranĩrio akahe muoyo wa tene na tene. Mwĩkaribu sana arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ manene. Nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩ wega gwĩtĩkia Ngai, ona nĩ wega kwĩhoka Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ, tũtigatuĩke akiria ndundu anegeni tũriganĩrwo
nĩ kwĩra Ngai witũ nĩ ngatho, nĩgetha ũngĩtuĩka mũkiria ndundu mũnegeni nĩ ũriganagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ. Ũkoraga na thutha nĩkuo ũrambĩrĩria na mbere, na mbere nĩkuo ũrambĩrĩria na thutha. Rekei tũcokie ngatho. Hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai witũ. Gĩkeno nĩ gĩaku kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũhonokio nĩ waku na nĩtũkenetio nĩ ũhonokio waku, na tũgakenio nĩ ũtorania waku ũrĩa ũratũtoranĩirie naguo mũtharaba-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩwe ũtũhotanĩire, we nĩwe ũtũrũĩrĩire, we nĩwe ũtũmenyereire. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndoiga nĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, na nĩkĩo ndeiga moko-inĩ maku, ndakwĩra wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, aya tũrĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, aya wĩhokeire wĩra mũritũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani. Ũmehokeire kũmenyerera kĩgongona gĩaku, ũkamehokera kũmenyerera ngoro cia andũ arĩa megũkorwo marĩ hakuhĩ nao, ũkamehokera kwaria na kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũteithie Ngai tũtikae gwĩtigĩra wĩra-inĩ ũyũ, tũteithie Ngai tũtikae kũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ mũthamaki wa thamaki. Theria ngoro citũ we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ tũririkane. Theria meciria maitũ marĩa Saitani ahakaga gĩko, twamatheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩa mũndũ eciragĩria ũrĩa ũngĩ ũru. Reke tũtikae gwĩcirania ũru, reke ngoro citũ itikae gũtitikania maũndũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndatheria cikaro iria andũ aya aku marĩ, aya maranjĩrorera, marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa marĩ mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Harĩa maikarĩte ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesũ Kristo, nĩgetha hinya na wega waku imakinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ. Arĩa me mawĩra-inĩ maririkane, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ maririkane. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũrekagĩrĩria na nĩwe ũheanaga. Ũtugi-inĩ waku we Ngai wa igũrũ, riri we nĩwe ũhumbanaga mũrĩithi mwega. Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, nĩtwahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria twakũhoya, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria twakaya, ĩtĩkĩra gũtwamũkĩria twakaya, ĩtĩkĩra gũtũhe twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaringaringa mũrango gwaku, ĩtĩkĩra gũtũhingũrĩra. Jehova, twoimagara kũmatha kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Ũnene waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Maũndũ mothe tũmaigaga moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahoya wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ tũtirĩ hinya na tũtingĩhota. Ũtarĩ hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia, we Ngai wa igũrũ mũno, we mũthamaki wa thamaki. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ manyitagĩrĩra na marutaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane mũrĩithi mwega. Jesũ mũthamaki wa thamaki, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũtũhete, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matũrute wĩra waku hamwe nao. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani,
turubirire mbara ciothe mũrĩithi mwega. Reke ũrathi ũkĩhinga tũtikahingie ũrathi waku, no tũtuĩke a kũmenyerera maathani maku 10, tũtuĩke a kũmenyerera kiugo gĩaku, tũtuĩke a kũhunjia ũhoro ũyũ Mwathani kuma gĩtina-inĩ kĩaguo harĩ ũhoro ũrikĩire. Twarie mũgambo waku nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre thĩ yothe. Jesu tũteithie no tũhotithie. Ngai wakwa Mwathani wakwa na wĩke maũndũ manene. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe rĩũrĩro ritũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai thayũ witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio, ũkoretwo ũrĩ kĩguni, ũkoretwo ũrĩ ũhotani. Nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Marĩithie ũmamenyerere no matungate. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmagitĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatigithũkania na ikuũ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatigithũkania na mĩrimũ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩama. We nĩ wohorete athuri aya, nĩ wohorete atumia aya, ona ũkohora anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge. Ũmohorete nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmekĩte maũndũ manene, ona no ũndũ wa kũmenda Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre twarana na ithuĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ng'endo ciothe andũ aku makoretwo magĩthiĩ. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai thĩinĩ wa ng'endo-inĩ icio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa andũ aku makoretwo makĩruta. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mawĩra-inĩ maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũkoretwo tũgitĩrĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona mothe marutĩtwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ marutĩte magongona maritũ mũno ma gũkwĩnyihĩria na gũthikĩrĩria mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Kũigua tu mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Jesu rĩu nĩ igongona iritũ na igongona rĩa goro mũno. Aingĩ manaigua mũgambo waku makaga kũũtĩa na makaga kũwĩnyihĩria. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno mũthamaki mwega, nĩ tondũ aya manathĩkĩra mũgambo waku, manaigua kiugo gĩaku magagĩathĩkĩra, magakĩrũmĩrĩra nĩ tondũ wa gũkwenda. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa aya marũgamĩte na kiugo gĩaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa aya maiguĩte mũgambo waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa aya marũmĩrĩire mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩama. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwĩtĩka twakaya, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na wĩtĩkĩre gũtũhe thayũ na riri iria ciumanaga na kũrĩwe, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu,
gwĩtĩka ningĩ mũrango nĩũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Shayaga ukimwera jetana ningwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya
Hallelujah. Ndugĩũke Jesu, ndugĩũke Mwathani. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata cia Ngai Reverend Lecho na Pastor Monica. Na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ wa iheo icio, tondũ nĩ Ngai ũheanaga iheo cia kũmũthathaiya. Ngai atũheaga iheo cia gũtũteithia ithuĩ, si cia kũmũthathaiya, si cia kũmũhunjia, ikoragwo irĩ iheo cia gũtũteithia ithuĩ nĩgetha tũmũtungate tũkona muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ kĩheo ona kĩmwe gĩtagocithagia Ngai, ona gĩkĩa mwaki wa nyũngũ, ona gĩkĩa blacksmith, gĩkĩa mũcini wa cuma, iria ciumaga thaburia, iria ciumaga bakũri. Iheo icio ciothe nĩ igocithagia Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtiĩrĩganĩte gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wega, no Ngai no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, tondũ ndĩrakwĩrire mathaa na mahinda nĩ Ngai wamũraga. Na nĩ wega nĩ tondũ mathaa marĩa Ngai atwamũrĩra tũtikũmateanga na tũtikũmaitanga. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mathikĩte mweri ũcio ũrĩkĩtie gũthira na mweri ũyũ twambĩrĩirie, na ndũkaigue wĩna thĩna ũndũ-inĩ o wothe, nĩ tondũ gũcererwo ti gũtĩra. Ndũcereirwo nĩ ũndũ na ndũkaigue wĩna ruo. Nĩ ngenagio nĩ Ngai tondũ nĩwe ũkũbangĩire maũndũ maya, nawe ũgetĩkĩra kũbangĩrwo nĩwe, no ũgetĩkĩra gũtongorio nĩwe, no ũgetĩkĩra kwĩnyihia na kũmwathĩkĩra mũno. Wĩra wothe mũrutĩte, wendo ũrĩa mũrutĩte naguo nĩ kũheo ũhetwo nĩ Ngai, nĩ kũheo ũhetwo nĩ Ngai wendo ũcio. Mwathani arogocwo. Na tondũ ithuĩ tũtirĩ a thunagogi ya Saitani arĩa mahenanagia atĩ nĩ Ayahudi na tio, Mwathani arogocwo mũno. Ithuĩ nĩ tondũ tũtirĩ a thunagogi cia ndaimono, tuoiga itũ ĩkoragwo arĩ, na tuoiga ca itũ ĩkoragwo arĩ ca, tondũ ĩ ya mũndũ wa Ngai nĩ ĩ, na ca ya mũndũ wa Ngai nĩ ca. Bwana asifiwe sana. Na tũngĩtĩkanĩria nawe twambĩrĩrie rũgendo, nĩ wega nĩ tondũ twarĩkanĩria nĩ tũkũrĩkia, nĩ tũkũrĩkia, twarĩkanĩra nĩ tũkũrĩkia, nĩ tũkũrĩkia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, na tũgakorwo tu na reference igĩrĩ, na tũgakorwo tũteithĩtio nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũiguĩte maũndũ matiganĩte, na nĩ maũndũ maritũ marĩa tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩmwe na igĩrĩ, na rĩu tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, tũkarĩa twĩ thĩinĩ wamo, tũkanyua twĩ thĩinĩ wamo, tũgethamba twĩ thĩinĩ wamo. Nĩ maũndũ marĩa itahotire kweherera niĩ, onawe ndwahotire kũmeherera, na nĩmo tũtũrĩte tũĩ nĩmo Ngai, nĩmo tũtũrĩte tũĩ nĩmo hinya witũ, nĩmo tũtũrĩte tũĩ nĩmo ũhoti witũ. Ona ingĩ aitũ maingĩ mamo mana mainamĩrĩra, aingĩ aitũ manainamĩrĩra athĩnjĩri a Perigamo, manainamĩrĩra athĩnjĩri a Thuatira, ona makainamĩrĩra majezibeli marĩa marĩ thĩinĩ wa makanitha matekũmenya na mategũtaũkwo. Ũkonaga mũndũ aramainamĩrĩra biũ, magacona guoko haha na haha. Nĩ ũgwati tondũ twĩkorete kũu. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake niĩ nawe,
na Ngai uria twaragia horo wake thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV, thiini wa Theophilus Church. Ngai uyu nioi tutioi, na nikio maandiko maroiga riria mutoi ni ndiamuragia. No riu kuma thutha uyu ni tondu ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo ariu na ari ithe witu, ona nie ni gwathwo ngwathirwo ho. Gutiri kindu giki kiendete gwikirirwo na kuinamirirwo ta thinjiri a Thuatira, a Perigamo na Majezibeli maria mari thiini wa makanitha maria magwithagia wira wa Ngai. Andu acio ni mendete kuinamirirwo muno, ni mendete gutiiwo muno, na he fasi moi mamithomaga ta hoitiri ta poem ati andu aria gwikirirwo ni mekirirwo muno. Uguo niguo maandiko maroiga. Haleluya. No ni ngurugama na kiugo kia Ngai kiria gitari hindi gicenjagia kana gikagaruruka, kiria gitari hindi kiinainagio ni thi. Ndiui kana ni uri wamenya kiugo kia Ngai gitinainagio ni thi. Ndiui kana ni uri wamenya na ni uri wataukwo kiugo kia Ngai gitinainagio ni athamaki a thi. Kiugo kia Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai giticenjagia ona kana gikagaruruka. Ni aria agwikirirwo metigirite Ngai, na aria mahetwo iti cionene uthamaki uheaneirwo iguru, uria maandiko maroiga thiini wa Jakubu 1 muraini wa 18 17 18 guikuruka uguo. Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu ni atuhotanire ni tondu wa utugi uria Ngai atutugite naguo. Ndukanende kuinamirirwo ni mundu wina mwiri na thakame, na ndukanainamirira mundu wina mwiri na thakame, tondu wahota gwikora ukiinamirira Perigamo, wahota gwikora ukiinamirira Thuatira, na no wikore ukiinamirira daimono ino yetagwo Jezebel iria ihandite muno thiini wa makanitha. Ngai witu ni atuthomithitie na agatuteithia muno kugerera roho-ini wake mutheru uhoro wa andu metagwo kanitha wa Saride, naguo tukarehana naguo na tugakenio ni Ngai na tukaheo utugi muingi ni Ngai ni tondu wa tha ciake, na tukerwo tukire turumie maundu maria mari ho riu, na maundu maria mari ho ndagika-ini ino ni gwitigira Ngai na kwinyihiria Ngai ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Rwimbo ni tuinite to ni tukorete rukiinwo ithuĩ tũrĩ a dini ĩno, ithuĩ tũrĩ a dini ĩno, ithuĩ tũrĩ a Paulo, ithuĩ tũrĩ a Apolo. Kaĩ Paulo akĩrĩu ona kaĩ Apolo akĩrĩu? Githĩ nduona Paulo nĩ mũtũmwo mũnene? Githĩ nduona Paulo nĩ mũtũmwo na ngombo ya wĩra wa Ngai? No nĩ ararega andũ metanio nake, nigetha andũ metanio na kiugo kĩa Ngai na metanio na ũthamaki ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagaruruka. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka makanitha mamwe ma marĩa twĩ thĩinĩ wamo, gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũmwe ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta, twanekora tũrutĩte wĩra mũritũ mũno tũgĩciria nĩ Ngai tũratungata. No tũratungata Ngai cia nda, tũratungata Ngai cia andũ, tũratungata Ngai cia andũ kĩũmbe. No rĩu tondũ nĩ ũmenyete na nĩ ũtaũkĩtwo, nĩ ũrũgame na magũrũ maku ũkĩre ũtungate Ngai ũrĩa we, ũtekwenda gũkenia bishop wanyu, ũtekwenda gũkenia reverend wanyu, ũtekwenda gũkenia pastor wanyu. Tondũ andũ aingĩ matungataga nĩgetha monwo nĩ bishop, andũ aingĩ matungataga nĩgetha monwo nĩ pastor wao na magwetwo kanitha-inĩ harĩa mbere. Andũ aingĩ nĩ mendete kũgwetwo mũno nĩgetha mahote kũhenia andũ a Ngai ona kwahoteka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ akũrĩte meciria maitũ, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ ateithĩtie ngoro ici citũ, tondũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta we ũngĩhota gũtua matua mega na marumu, na ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũtue matua ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai.
he muini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani wateithirio nĩ Ngai akiuga kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria, na wona kĩndũ kĩu aigĩte ngoro gĩetĩkĩrwo nĩ ũkagaya muoyo. Tũtirĩ haha tũmathie maũndũ manene ma mũhuro wa riũa, no twĩ haha tũmathie kiugo kĩa muoyo kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo na kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũkona Ngai. Kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩgagũtongoria. Wakorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthingu wa Ngai, nĩ ũtheru wa Ngai, nĩ ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩinĩ waku gwakorwo nĩ muku wĩkuo, nĩ rũmena rwĩkuo, nĩ rũthũũro rwĩkuo, nĩ ũkahĩa na nĩ ũgatũũra ũrĩraga tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ wega nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twakinya harĩa ndĩrenda na harĩa ndĩrerirĩria mũno, tondũ gũkũ niĩ tikuo ndĩrerirĩria mũno. Kũrĩa ndĩrerirĩria mũno kwĩna haha thutha, tondũ wendi witũ na matua maitũ ma gũthoma kũguũrĩrio nĩ tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mathaa marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, matukũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, nĩgetha mũndũ emenye netaũkwo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya mbura ndwĩkagĩra bethiti, wĩkagĩra kabuti na nguo cia heho. Ta rĩu arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa mena heho thaa ici, nĩ ũkoraga tũkĩaria namo manjĩraga irio nĩ ithirire, tondũ gũkũ andũ nĩ marerwo mũthenya mũna-rĩ gũtikĩrĩ kuma nja nĩ ũndũ wa snow, nĩ ũndũ wa kĩ. Mũndũ nĩ eharagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtikae kwĩharĩrĩria na ũndini, na tiguo ũrabatarania ihinda-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩa kĩrabatarania ti ndini, kĩrĩa kĩrabatarania ihinda rĩrĩ ti kanitha, kĩrĩa kĩrabatarania ihinda rĩrĩ ti ahunjia, gwĩgiritania na ahunjia. Kĩrĩa kĩrabatarania ihinda rĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrohora na nĩkĩo gĩgũgũtongoria, na gĩetĩkĩrwo kĩgĩrwo nĩ mwene kĩo nĩ ũkũingĩra ikenero kanitha ũkĩgĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩrĩa kĩrabatarania ihinda rĩrĩ, menya kabuti nĩ ka ihinda rĩrĩkũ. Kũrana ihinda rĩa themithũ na ihinda rĩa riũa na ihinda rĩa heho. Mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ arĩtie na akarigithania ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na nyoni 4. Ĩmwe ĩtagwo thungũrũrũ, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo cũcũ wa njoka, nayo ĩngĩ ĩtagwo mũrwaru, nayo ĩngĩ ĩtagwo ndirahũgĩ. Akoiga nyoni icio irĩ 4 nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. Ikamenya ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthama tũrorete gũthini, kũu nĩkuo kwĩna bũthi. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthama tũrorete kaskazini, kũu nĩkuo kwĩna bũthi. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo tũrorete gũthama tũthiĩ na kũu northern, kũrĩa kũngĩ eastern, nĩ tondũ nĩkuo kwĩna bũthi. No Jeremia akoiga no andũ akwa matirũmbũyagia kĩrĩra kĩa Ngai, matirũmbũyagia kĩrĩra kĩa Jehova, matirũmbũyagia ũhoro wa Ngai witũ, tondũ tũtirakũrana mahinda. Ithuothe ona hĩndĩ ya heho tũrekĩra bethiti, ithuothe ona hĩndĩ ya riũa no tũrekĩra maburana, ithuothe ona hĩndĩ ya riũa no tũtuĩte matua marĩa matagĩrĩire. Kĩai tũtue matua marĩa mangĩtũkenia na mangĩgocithia Ngai na marĩa mangĩtũma tũkagaya muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ atũtoranĩirie mũtharaba-inĩ, gĩkuũ gĩkonekana kĩa goro mũno, kĩritũ mũno, kĩna ruo mũno, kĩa mũriũ Jesũ Kristo, na agatorania mũtharaba-inĩ ũyũ. Kũrĩa Golgotha gũgatoranio nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Ũguo Ngai witũ arogocwo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atũtoranĩirie. Nĩ tũgĩthiĩte wega ariũ na ithe witũ, na tũkagĩa na gũtũ, na ndĩrakwĩrire wona twakinya hau mũndũ akenyita gũtũ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua rĩ, nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha, na inyuĩ nĩ inyuĩ kanitha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo na andũ ciũria iria maroria, tondũ no tũgũkinya hau na nĩ tũgũthoma icio ndikwamba gũcokia, na tondũ tũtikinyĩte hau. Wona twakinya hau rĩ, nĩ tũgũthoma na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. He handũ hanini ngwendaga gũthoma,
thĩinĩ wa o kũguũrĩrio ĩkorwo ĩrĩ reference itũ ya ũmũthĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda kamũra-inĩ ka 20. Nĩ ndĩramenya no tũgũkinya hau, no nĩ ndĩrenda twambe tũthome handũ haha nĩgetha ũnyite. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda mũra-inĩ wa 20 no tũkinyĩte kũguũrĩrio 3. Nĩ tũthomete hanini mũno ũhoro wa Philadelphia, na nĩ tũgũcoka na thutha mũno twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 7. No tareke tũkinye thĩinĩ wa kũguũrĩrio kenda kamũra-inĩ ka 20. Bwana asifiwe sana. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, Bwana asifiwe sana, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana kũigua. Bwana asifiwe sana. Kana ĩtware, mĩhianano ĩno ndĩtwaraga. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, twamba twaingĩra o ũrĩa tũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa ndari, ũrĩa tũingĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũrĩa tũingĩraga reference thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, twaingĩra thĩinĩ wa reference ya kũguũrĩrio kenda mũra-inĩ wa 20, na tũtithoma yothe tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩkĩ? Tũraheo ũhoro wa Ngai iria andũ metĩkĩtie. Gũtirĩ Ngai ĩtĩkĩtio thĩinĩ wa thĩ ta mbeca, na mbeca gũtunyũkithia andũ moko-inĩ ma mbeca nĩ Ngai ĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ Ngai ĩhana tarĩ ĩrathamaka thĩ. Andũ makehoka mbeca ona irĩ hinya, ona irĩ maũndũ mothe ũrĩa kũherethu arĩtie thĩinĩ wa kũherethu 10, makariganĩrwo nĩ kwĩhoka Ngai wa Isiraeli, makariganĩrwo nĩ kwĩhoka Ngai ũrĩa we. Wendi ũyũ wa mbeca na wendi wa kwĩhoka silver na bronze na maũndũ mothe marĩa twagweta hau, Bwana asifiwe sana. Wendi ũyũ wa maũndũ ma thĩ nĩguo ũgũtũma niĩ nawe tũranwo nĩ muoyo wa tene na tene, nĩguo ũgũtũma andũ aingĩ thĩ 3/4 moranwo na muoyo wa tene na tene. Sodom na Gomora rĩrĩa yaninagwo, ruo rwa mũciari nĩ rwakinyĩrĩire mũtumia wa Loti. Mũkayo ũrĩa iguire ririkana ti wa mwana wake, mũkayo ũrĩa iguire ririkana nĩ wa indo. Akĩona rũrũ rũgendo nĩ rũritũhire mũno na tũrerwo tũtikehũgũre. Ririkana mwaki na ũbiriti warekererio, kĩgeranio kĩarĩ kĩhũthũ mũno. Kĩgeranio kĩu kĩa Loti kĩarĩ kĩhũthũ mũno. Umagarai na mũtikehũgũre. Na no hagĩire mũtũmwo wa ndaimono mũka wa Loti kwaga gwathĩkĩra Ngai, na nĩ kĩgeranio kiuma kĩhũthũ mũno. Ngai ndekũririkanĩte inegene rĩrĩa maranegenagia na atumia itũra. Ngai ndaririkanĩte irumi iria marumanaga na irua kĩhihi, reke itũhũthĩre ũguo nĩgetha tũnyite. Ngai ndaririkanĩte mũtumia ũcio ũndũ ekĩte atagocithĩtie Ngai naguo, akĩmenya tondũ nĩ ihinda rĩa mũthia-rĩ, reke ndĩkĩmũhe last chance, ndĩmere moimagare na matikehũgũre, tondũ ndarĩ matũrĩ, nĩgetha gũtigatuĩke nĩ kũmũnina ndamũnina na mawaganu make-rĩ, na kwaga kwĩhokeka gwake-rĩ, na kwaga kũigua gwake-rĩ, na kwaga mbuguĩro gwake-rĩ, ngũmahe kĩgeranio kĩa mũico. Loti, umagare na andũ a nyũmba yaku, mũthiĩ na mũtikehũgũre. Na ũrĩa mũndũ akanio gwĩka nĩguo endaga gwĩka mũno. Ihinda no rĩakinyire mũtumia wake akĩhũgũra, Ngai akĩmũtua ihiga rĩa cumbĩ.
Ngai akimutua kigata na kiuma kigeranio kihuthu muno. Rekei ndimwire gutire andu meko gwa kigeranio ta akristiano, na kigeranio kiria tukugwa ni kigeranio kiarekia kiu unyitite nigetha nguhonokie, tondu ihinda riakwa ria kuhonokania ni ikinyu. Ihinda riakwa ria kwigwatira na ria kwigethera mithabibu ni ikinyu. Mwathani arogocwo. Reki undu ucio wendete nigetha nguhonokie. Reki undu ucio uinamagirira na undu ucio uitariguo Ngai utigane naguo. Ndumi aiya hiyo nakio kana maundu mariko. Mundu munyinyi muno ugutuma andu aingi maikio mwaki-ini. Mwathani arogocwo. Nao andu aria matigarire, aria mataigana kuragwo ni matuhuhu macio, matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao. Angi matingitiga mawira mao ni tondu wa wira wa Ngai. Angi matingitirania murango ni tondu wa wira wa Ngai. Hau atamatirania murango hau saluni-ini, nduka-ini, biashara-ini ciao. Wira wa moko maitu tutingi uhinga ni tondu wa wira wa Ngai. Aingi matiuhingaga. Bwana asifiwe sana. Matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao. Ona ngamoigaga atiriri, akiri Ngai uhete kirathimo giki kuhe kirathimo ri, kirathimo ni Ngai undathimite nakio. Njoke nemo ne ko maintain kirathimo giki. Leke kanitha ya bei kare kando. Kanitha Ngai akihe wira uyu ri ni ithiagwo Sunday na Saturday na fellowship hwaini. Kigeranio kihuthu muno. Bwana asifiwe sana. Matigage kuhoya Ngai muno. He mundu ujuririe kiuria na nikio ndoka na reference iyo, akinjuria kana fiu saitani ni ahoyagwo. Ona kirikano ni kiyo ni kuri andu mahoyaga saitani. Kirikano ni kiyo ni kuri andu a devil worshipper na muriganitie nao. Ni kuri andu a devil worshipper ukamenya mundu uri ati witu, ukamenya mundu uri ati wa mwana witu, mundu uri ni muhoi wa daimono, mundu uri ni muhoi wa saitani, mundu uri inamagirira daimono, inamagirira ngai cia Bali. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari utugi munene. Tiga kuona ta gutare ahoi mihianano mekuo. Githio nawe ndui tata wanyu uri ahana, githio ndui cucu wanyu uri ahanaga, githio ndui iwanko, githio ndui iwa cousin. Mekuo ahoi a mihianano. Na Ngai ututeithie tutikana inamirira mihianano kana ngai cia Bali. Ngai witu atuhotithie tutikanae kuinamirira agona araguri. Bwana asifiwe sana. Mekuo gutari kindu kingi mahoyaga tiga saitani. No thamaki uria turi thiini waguo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni urwagwo naguo utuku na muthenya. Kuhoya mihianano na mihianano iria ya dhahabu. Mihianano ino ya dhahabu ririkana ni utonga, ya fedha ni utonga, na ya ruthuku na ya mahiga ni iria igagwo handu mucii kona-ini. Ona gwiciria ungiingira micii iria minene itorotagwo, micii iria miirige. Biblia imetaga micii iria matura maria mairige. No thikiriria wega na unyite. Na ndiraria ndi mugima itari handu harathenia. Sawa sawa. Uthiaga ugakoraga kungi ni watungwo ni kimuhianano kia mutumia njaga enyitaneirie uguo. We ugeciragia ni ihwa na ni uthaka. Giicuhitio wega muno
na muti na kingi gigaicũhio na mahiga. Warũgama harĩa ũrĩa gĩcetetwo maitho nĩ ta kamera ĩno, ta kamera ĩno na ndorete ũguo nĩ ũkuona ndorete ũguo no ingĩrora ũguo rĩu ndore kamera direct ũrorete harĩa nĩ ũkuona ta ndĩrakuona nĩ ĩrĩ kĩrĩa kĩayo. Mĩhianano nĩ yakagwo mĩciĩ-inĩ ĩno mĩnene ya andũ arĩa metĩkĩtie mĩhianano na andũ arĩa mainamagĩrĩra ngai cia Baali. Na kũndũ kũingĩ gwakagwo mĩhianano ũcio wĩ wa mũtumia kana wĩ wa mũndũrũme, ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, marigithathi ma andũ acio nĩ moraga na magũrũ magathiĩ. Angĩ ona matithikagwo. Nginya arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra marĩa mairige marĩa marĩ ũtonga mũnene mũno, ũthikagĩrĩria andũ magĩkaya. Niĩ he cousin yakwa ya tata witũ niĩ ndimenyaga ũrĩa ekire. Mũriũ oririo ũguo na magũrũ, na wathi kũmwetha agakwĩra nĩ wakuũrĩte, he wakuũrĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ tiriki mahũthagĩra, nĩ marekaga ariũ ao mahikanie, nĩ marekaga airĩtu ao mahike na makarigithatha. Magani as long as nĩ akĩndigĩire mbegũ rĩ, niĩ ndakiugire rĩu o ũrĩa Ngai agakĩenda, ti ũrĩa Ngai agakĩenda, nĩ ũrĩa ngai ciaku iragwatha. Ngai icio nĩ iroka kũng'aũranio na ikũng'aũranĩrio gwaku thome ũkĩendaga na ũtekwenda. Ikũng'aũranio mũthenya barigici andũ meroreire tondũ mwene ũhoti arĩ wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ĩyo ĩngĩ andũ maigaga mĩciĩ ya mĩhianano, ndĩraria ũhoro wa ngai ici cia mahiga na cia mĩtĩ, Ngai itangĩhota kuona. Rĩu icio nĩcio ndĩraria ũhoro wacio ũmũthĩ. Ũmũthĩ Gĩthiri araria ũhoro wa ngai icio. Sawa sawa? Ũgakora nĩ ngai ya mũtumia ĩhandĩtwo ĩkaigwo rĩngĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa nyũmba ĩnjaga. Korwo Ngai witũ nĩ wakũhe ũũgĩ wa kũhota gũthoma mĩhianano ĩyo, no ikwĩre andũ acio merebu ĩrĩkũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ahoi aya Saitani, Ngai nĩ egũkwĩra na nĩ egũkuonia wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru andũ acio merebu-inĩ ĩrĩkũ ya ũhoi wa mĩhianano. He kũmwe twaingĩririo mũciĩ haha Ngingiri, itũra rĩu rĩa Ngingiri na kũu Gĩtacũrũ, tũkĩingĩra o kũndũ we. Aciari acio mathiĩte Mombasa na mũriũ wao nĩ orĩte. Mũtumia wa mũriũ akĩhape nĩ kũhonokera moko-inĩ makwa na akĩhe rũgano. Ngĩ-understand ũrĩa gũthiaga na mbere na ũrĩa kũhana. Ngĩmwĩra nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, your mother-in-law erebo igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa mĩhianano mena your father-in-law. Akĩnjĩra ĩhĩ we, my father-in-law nĩwe chairman wa kanitha fulani wĩ taũni ũĩkaine mũno, nake mam nĩ treasurer. Ngĩmwĩra nĩ thengiũ, ndionona ndambĩrĩria kũmũthomithia ndagĩka-inĩ ĩyo ndenyita. Ngĩmwĩra ikinya rĩa mbere ũthikĩrĩrie, mũrũme guo nĩ orire na ciana no kũrera ũrarera, na rĩu anjĩra ũyũ nĩ mwaka wa 7, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga ndarĩ wĩra, okire kũnjoya wĩra-inĩ tũthiĩ kũu. Ihinda rĩrĩa ndaingĩrire ngĩmwĩra wĩtĩkie rĩ, tũgũtũngana na maũndũ maya na maya na maya. Githĩ mũtiarĩtie na mamu wanyu agakwĩra nĩ makinyĩte Mombasa na magakwĩra mũkawa ũrĩa marĩ, twaingĩra nawe, the moment tũkũingĩra nawe gate-inĩ ũguo rĩ, na mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake rĩ, wa hau itũra rĩa Gaciĩ rĩ, nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũkwĩrwo, mamu wanyu egũkũruma. Ucio mathainĩ Uganda kũrumaga nĩ mũhonoku, tondũ nĩ amenya territory ciao nĩ ciaingĩrwo.
na andũ arĩa maingĩra territory ciao matiaingĩra kũmathaitha tondũ tũtiathiĩte kuo nĩ tondũ wa manyũmba makĩtwo igũrũ na thĩ mahana cigicagi mahana kĩ tũtiamakire. Gĩkai kĩrĩa gĩatũtũngire kĩarĩ harĩa kĩandũ kĩingĩra gate-inĩ kĩa mũndũrũme kĩnyitĩte ũguo. Ngĩmwĩra nĩ wona ĩrĩa twakuhĩrĩria twamĩrora rĩ ũkũhũrĩrwo thimũ kuma Mombasa tondũ hinya wao wĩ harĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hoti mũingĩ. Tũgĩkinya ũguo rĩrĩa ndakuhĩrĩirie kĩmũhianano kĩu nĩ gĩkĩrĩ thitima cia sensor gĩgĩakia thitima akĩhũrĩrwo thimũ, we ng'ania kogĩire na ageni nĩ acio maingĩra kũu. Andũ acio maingĩra kũu itarakĩmona wega, we nĩ ndĩrakuona wega no ndĩratua kũmarora ngona nduma na nĩ arũme erĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra nĩ mũhunjia ũngĩ akiuga nĩ tũraigua thimũ-inĩ no kwĩrire ndĩrametĩte tũhoe nĩ tondũ wa mũthuri wakwa ũguo orire. No wakwĩrire nĩ orire? No wakwĩrire your husband nĩ orire? Ta mere moima kũu ihenya kana hũre thimũ magĩrwo kũ. Ngĩmwĩra maitũ tiga kũnegena nĩ tũkuma tũtingĩrara gũkũ territory-inĩ ciene. No kiri reke ndĩki ũrĩa ũkũndehete tiwe njũkire kuohora. Mũrũguo nĩ warĩkirie nake no mwana wene rĩ watũra ũmuoheire kĩ? Ũyũ ndekũra ũrĩa acio morire tondũ endaga kweheria mũtumia agĩtigwo na ciana cia mũriũ. Kwarĩ kũritũ ona nĩ twetĩirwo borithi no rĩu nacio borithi rĩ tondũ nĩ ciũĩ twĩgwĩtwo maũndũ tũthiangaga ona kwĩ werĩgĩte gũtũhe rũgano haha Timborwa twĩna Reverend Lecho agĩtwĩra ũrĩa nginya andũ a ndaimono mokaga gũthita ndaimono Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Ngĩmwĩra njũkire kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie akiuga eterera kamũira ũrĩkie kwaria rĩ ũkũgĩrwo hau. Rĩu nacio borithi mũnyaka ũrĩa twanyitire tondũ twarĩ magũrũ rĩ ciona tũkiuma na kũu magũrũ tũrĩkĩtie wĩra rĩ tondũ nĩ maikarangire rĩ meciragia hunjia arĩa me kũu rĩ nĩ amakari ta marĩa maingĩraga kũ. Rĩ tũkĩumĩra magũrũ ũguo no tũgĩcũacũa tũkĩingĩra ngari cia gaciĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ aya nĩo maheagwo itĩ thĩinĩ wa Perigamo, nĩo maheagwo itĩ thĩinĩ wa Thuatira na Majezebel. Aciari aingĩ ciana ciao ciũraga nĩ makoragwo makĩmenya kũrĩa irĩ. Ona makĩrĩra marĩraga maithori ma ndũnyũ ma mbakĩ. Maithori ma ndũnyũ nĩ rĩrĩ ndũnyũ kwĩna rũkũngũ rũingĩ, kwĩna rũkũngũ rwa mboco, kwĩna rũkũngũ rwa mbembe, kwĩna rũkũngũ rwa waru ngũnia ikĩribaribũ igĩkĩrwo makũnia. Ũguo ndũnyũ nĩ ũmenyaga kĩrĩa kĩrakũrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ makoragwo moĩ. Haya mĩhianano ĩyo ĩngĩ kana ngai icio ingĩ ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũkoraga mũciĩ kũndũ kũingĩ kĩndũ 75% nĩ gwaciarwo kĩonje na kĩigagwo hau. Nũkoraga andũ aingĩ nĩkĩo marahũthĩra kĩigagwo handũ gĩgũthiĩ kũhotherwo kũigwo maciringi. Ũgakora rĩngĩ andũ a wĩra mbeca ciao no nginya ihĩtũkĩrio hau. Maũndũ ta macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũgakoraga maũndũ macio meho na mĩhianano ĩyo nĩ yakĩtwo ũguo na ĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ. Kũngĩ nĩ ũkoraga kũrĩ nyamũ cia gĩthaka na nyamũ cia gĩthaka andũ matihiũhaga gũcitaũkwo tondũ wĩciragia hihi nĩ pet ĩrĩa ĩkĩigĩtwo kũu mũciĩ
hihi ugeciria nĩ ihũa, rĩngĩ nĩ ihũa, na nyamũ icio nĩ igũaga. Ithe nduonire ta he kambuni ĩmwe yarĩ na cĩbo, na tondũ nĩguo mũrĩ ahiũ mũtikamĩgwete inyuĩ, gwĩ kambuni ĩmwe yarĩ bũrũri wa Uganda, na ũthikagĩrĩrie mũno we. Cĩbo yayo yarĩ njogu, gwatuĩkaga njogu ndĩngĩhute. Ũguo rĩ, cĩbo ĩyo nĩwe ĩrutagĩrwo magongona. Hinya wao wothe rĩ, kana rogo yao rĩ, ĩ thĩinĩ wa njogu ĩyo. Ta rĩu rogo itũ ya kanitha rĩ, nĩ Bibilia na ndutura 3. Rogo ĩyo ĩgakorwo nĩwe ĩrutĩirwo magongona. Kĩu nĩkĩo kĩrauni gĩa kanitha. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone makanitha ma Perigamo makĩhiti na makĩonekana hinya mũno, tondũ nĩ makoragwo na hinya wa kũrutĩra rogo ciao magongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ikarutĩrwo magongona maritũ mũno, na rogo ĩyo wamĩrora ĩgakũgucĩrĩria, waingĩra nĩ waingĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ maya mothe rĩ, tareke ngũcokerere kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ga 10. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa wĩra wa moko mao. Matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga, ĩno ya mahiga ndĩkĩrĩ ya gũicũhio, na ya mĩtĩ ndĩkĩrĩ ya gũicũhio. Githĩ ndona tũngana nayo rĩu ciakagwo nginya cia fiber. Na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana kũigua. Bwana asifiwe sana. Kana ĩtware. Hallelujah. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. He hĩndĩ Jesũ erire Pilato atĩrĩrĩ, ingĩkwĩra rĩ, ndũngĩtĩkia. Ingĩkwĩra niĩ nĩ niĩ mũrũ wa Ngai rĩ, ndũngĩigua. Tondũ ihinda rĩaku rĩa kũigua Pilato ti ikinyu. Ihinda rĩaku rĩa gũtaũkwo niĩ ndĩũ ti ikinyu Pilato. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Angĩkorwo Ngai nĩ akwĩhokeire kũigua ihinda rĩrĩ, igua. No taũkwo. Na kwĩ hĩndĩ ikinyaga ũgakoraga ciana icio cionje nĩ ciakua mũno he hĩndĩ ya magongona mao. Na maũndũ macio nĩmonekete mũno. Nĩtũrĩaria hanini harĩa thutha wa hema, rĩrĩa ũrĩũka ũnjũrie kĩũria gĩa tata wanyu maũndũ maciĩkanagia. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao. Ũragani ũyũ rĩ, wambagĩrĩria thĩinĩ wa Perigamo, ũgacoka thĩinĩ wa Perigamo, thĩinĩ wa Thuatira, Jezebel, ũragani ũgacoka ũgathiĩ mĩciĩ-inĩ yao. No mĩciĩ-inĩ yao ti kaingĩ makoragwo magĩtĩkĩra gũita thakame arĩo. Nĩ setup ĩkagwo nditũ mũno, na nĩkĩo ũiguaga ciana ke nĩ ciora, ciana cia airĩtu nĩ ciora, na ũkaiguaga mwana ũcio ndanoneka, ethirwo atĩa kĩaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũngĩthiĩ kũhutia ngai icio ciao, wĩ mwĩtigĩri Ngai nĩ manegenaga. Ehera hau hathambio. Ehera hau hathambio, ona tiwe thambagia hau wecoka na gũkũ. Kwanja ũrokorwo wĩ mũirĩtu wa wĩra mũhonoki, ũhana ta ũrĩa wateithirie Naamani. Ũrokage hau rũcinĩ, nĩ ũkũingatwo. Ni nini unafanya hapo? We wĩra waku wĩ hau kana wĩ kitchen? Githĩ ndũĩ wĩra ũcio ũkona gwathũka ũrĩmwe, ona no ũbutwo. Ndogo nĩguo gũgĩikaraga. Bwana asifiwe sana. Ngai ici cia mahiga nyingĩ ciacio nĩ ikĩigagwo nja, ngai ici cia mĩtĩ nyingĩ ciacio nĩ ikĩigagwo nja,
na nyingĩ ciacio nĩ cigagwo thĩinĩ wa nyũmba, hakagĩa na kona ĩmwe yathondekwo ĩkaigwo kĩmũhianano kĩu kĩa fiber, na gĩtirona na gĩtiraigua, githĩ tiguo maandĩko maroiga, na gĩtiĩtwaraga, nĩ kuoywo kĩoyagwo gĩgatitikwo gĩgathamio hau nĩgetha hahurwo, nĩ gĩkaigĩa gũtindĩkwo na hurumbarũ kana wheelchair kana na kĩrĩa magĩtindĩkaga nakĩo nĩo moĩ, na turoli. Bwana asifiwe sana. Ũragani wao wonekaga ta ũtarĩ ũragani, ũninani wao wonekaga ta ũtarĩ ũninani, na hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ ũkoraga nĩ hinya wa Saitani, na nĩkĩo nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩingĩra mũciĩ ũiguage kũndũ kũu nĩ ũraingatwo, tondũ thĩinĩ waku wĩna presence ya Ngai. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩingĩra ũkore kwĩna presence ya Ngai kũndũ kũu na ndũrenda gũthama, ona nĩ wambagĩrĩria kũgĩa na meciria ma kũigua nginya tũngĩthioma tondũ kwĩna Ngai, no kũndũ kũrĩ mĩhianano nĩ ũmagĩrwo, nĩ kũgĩaga na ũmũ wa mĩthemba. Na kaingĩ na kaingĩ Ngai ici nĩ ihithagwo bedroom, na kũrĩ andũ me level ĩ igũrũ mũno ya kũhota kũhĩngĩca andũ meciria na kũ brainwash, cigagwo table room ũndũ ũtangĩciria. Nĩ kũrĩ cigagwo riko. Rĩu ndũkamakio nĩ erogia ya tũkai tũtũ twa mĩtutu twa kuoha akũiga harĩa mĩrango-inĩ. Tũu nĩ tũkai twĩho tũhana rwagĩ, tũtingĩkũmakia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke ngũcokerere nĩgetha tũcoke kĩrĩa-inĩ gitũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ. Reference itũ yuma ĩyo ya kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20. Nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigana kwĩrira ona hanini nĩ ũndũ wa ũtonga wao, nĩ ũndũ wa hinya wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa fedha ciao, nĩ ũndũ wa dhahabu ciao. Matigage kũhoya ndaimono, matigana gũtiga kũhoya ndaimono, no mahoyaga ndaimono, na no mahoyaga mĩhianano ĩno ya dhahabu. Kĩrauni nĩ kĩrĩ hinya wakĩo na nĩ orogo. Tarĩu tareke ngũrie kĩũria, logo ya bũrũri witũ nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ njega tondũ ĩkoragwo ĩrekereirio kuma moko-inĩ ma mũthamaki. Kĩrauni kĩrĩa gĩkĩragwo nĩ mũthigari haha rĩ, wonete mũthigari rĩ ena kĩrauni rĩ, wone kĩrauni rĩ, wambaga kũmaka na gwĩtigĩra, tondũ kĩrauni kĩu nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo, na nĩ ũhoti ũrĩa thirikari ĩikarĩte thĩ na symbol itũ ya bũrũri witũ wa Kenya nĩ ĩno, nĩ ĩtigagĩrwo na nĩ ĩinamagĩrĩrwo. Ũguo na andũ anao nĩ makona symbol ciao. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo niĩ nĩ ndarorire ngĩra mũtumia kwa Reverend Rachel, ndikwenda tũkahũrwo mbica nawe ĩigagwo kanitha-inĩ, atĩ tũtũrage tũnyitanĩte hau kanitha-inĩ. Waingĩra mbica ĩrĩa ũrona nĩ ya Reverend Rachel na Bishop John Gĩthire manyitanĩte ciande ũguo. Ngĩmwĩra heria mbica icio biũ na ndũkanende. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩtwa rĩrĩa rĩbatiĩ gũtũũra ho nĩ rĩtwa rĩa Jehova. No rĩu andũ aingĩ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka wa mũtumia wa pastor mbica-inĩ, aingĩ magucagĩrĩrio nĩ ũthaka wa bishop hau mbica-inĩ, tondũ wa mbere ithuĩ tũkĩrĩ athaka tũtirĩ acong'i na tũtiĩhumbaga ngũnia. Mwathani arogocwo, ameni. Bwana asifiwe sana.
uguo mbica citũ ingĩhũrwo na ihũrwo wega rĩ na 3D rĩ ndĩrakwĩra ingiuma mbica thaka mũno. Rĩu igĩtũre makanitha-inĩ ti mbica cia Ngai twekĩra, logo icio ciothe ngiuga ndingĩcienda. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndiroiga arĩa mekagĩra nĩ mekaga wega kana nĩ mekaga ũru. Ũrĩa ũrĩ na gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na twĩ haha twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ ũtekwenda gũkenia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩno mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo hanini nĩ Jose Gateru rũinĩtwo nĩ Julia Lucy. Na Jose ndagũtũmĩire rwĩmbo rũu ta rũrĩa rwĩkĩre TV-inĩ no coke wĩkĩre twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama thĩinĩ wa online ndagĩka ici. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama,
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ nderwo nĩ producer witũ Jose Gateru rĩu tũtingĩhũrĩka nĩ tondũ wa gathĩna keho ga kompiuta kanini, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkĩrĩ kompiuta-inĩ, no nĩ wega tondũ no rũgũkĩhũrĩrwo andũ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Jesũ arorire atumia a Jerusalemu, akĩmera atumia a Jerusalemu, tigai kũndĩrĩra, mwĩrĩrĩrei inyuĩ ene o hamwe na ciana cianyu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9 kamũra-inĩ ka 20, nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao, matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya betha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ, ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ici itiiguaga na itihotaga gwĩtwara, no ikururirio na tũrũrĩ na tĩyo nĩyo Ngai. Ndĩronire he bũrũri ũmwe ũratharĩkĩirwo, ũraikia ngai ciao ciothe iria-inĩ, nĩ ngai cia gũkua igathiĩ gũteo. Ĩno Ngai ndĩrandeithia ĩkagũthithio thĩ, ĩkaringithio thĩ, ũhoro wayo ũgathira. Mwathani arogocwo tondũ nĩ Ngai ĩtaiguaga, na nĩcio ngai iria mendete, andũ mendete na iria andũ mehokete. Ciana nyingĩ cianatigwo irĩ cia ndigwa itarĩ na aciari nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano, hĩndĩ andũ mĩciĩ mateyũĩ na matemenyete. Na kwĩ hĩndĩ mũciĩ ũhũragwo na mĩrimũ, no ti mĩrimũ ya kuma kũrĩ Ngai, ti ndwari cia kuma kũrĩ Ngai.
ugakoraga mundu uria wathie kumira thiini wa mucii ni anyitwo akahatiririo agatigirirwo ni ikio irima tondu nioneka thiini wake keneni kenako ga kuruta mucii ucio irima na kaingi ni mbegu cia Ngai rwagwo nacio. Ngai witu ni mwihokeku ari na ari ithe witu na Ngai witu ni ari tha na ni ari uhoti na ni njui andu aingi manakorwo makigerera mathina-ini ni tondu wohoi uyu wa mihianano, ni tondu wohoi wa daimono, ni tondu wohoi wa saitani. Ugakoraga micii ni yagerera ruo-ini, ni yagerera thina-ini, ugakoraga angi maikirio roho wa gukua na road accident, angi roho wa kuiita, angi roho wa murimu utaramenyeka ni uriku ugakua uguo. No Ngai witu ni atuhithite na Ngai witu ni atutoraniirie na gatagati-ini ka maundu maria turaigua na maundu maria turamenya ni tutaukitwo ni uria Ngai witu atarie na uria Ngai witu ahana. Mwathani arogocwo. Undu uria wiho ni andu merire mehia, ni andu matigana na waganu na andu matige kwihoka Ngai ici. Mwathani arogocwo. Ona ningi matigana kwirira ni undu wa uragani wao. Andu amoraganaga ugakoraga ciana ciatigwo ci cia ndigwa. Ni kuri moraganaga na mirimu, ni kuri moraganaga na mitino ya barabara, ni kuri moraganaga na ikuo cia mithemba mingi. Bwana asifiwe sana. No ukonaga we mugatigwo muoi ni mutino wa barabara, mugatigwo muoi ni murimu wa cancer wanina na kwanyu, no ni murimu urutirwo magongona magaikio kwanyu makaharagana muno, gikuo gikaharagania mucii muno. Mwathani arogocwo. Uragani wao koragwo wi wa iguru muno magiciria, kana urogi wao, kana umaraya wao, ona kana uici wao. Mwathani arogocwo. Urogi wa andu aya ni muritu na reke nguhe hanini uhoro wa urogi. Urogi kaingi na kaingi ni uhuthikaga migunda-ini na ukahuthika uhoro-ini wa indo cia thakame. Ni ukoraga ni kuri kundu ungikora ni mwarogerwo nguku ciakua ciothe, ni kuri kundu ungikora ni mwarogerwo ngurwe ciakua ciothe, ni mwarogerwo mburi ciakua ciothe, ng'ombe ciakua ciothe. Kaingi na kaingi ni ukoragwo ari urogi wa andu aya. Ni mathagiriria roho cio mundu utangiia kindu akahurwo na roho wa kuiya, ukaigua ng'ombe cianyu ni ciaiywo ciothe. Bwana asifiwe sana. Urogi ni wathagiririo kuri indo cia thakame na ni utoragia indo cia thakame muno. Ni utoragia mburi, ugatoria ng'ombe na ugatoria nguku, indo icio cia thakame. Na ni ukoraga kwi nyoni ciho ihuthagirwo thiini wa micii. Na ndariki undu ndireka ni uhoro wa nyoni ni ngaria riria iguru rigetikira. Mwathani arogocwo. Urogi wao ni ukoragwo wi muhiu muno tondu ni umagia migunda, na urogi uyu ringanaga na kirumi. Mugunda wi kirumi nduteithagia andu. Urogi uyu ni ukoragwo wathiriirio migunda. Daimono ino ya urogi i hinya muingi no ti gugikira wa thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno, tondu ni ukoraga mugunda urahandwo irio no nduragetha. Mbembe cia mbata igakinya inji igiri, ukona ni cia tharara, ukona undu ucio ni wathira. Ene oi andu matitaraga urogi wa matumbi tari urogi, na itumbi ni kindu gia thakame. Itumbi ni ki? Itumbi akiri thakame.
itumbĩ rĩtaragwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tũrĩtaraga rĩrĩ kategori-inĩ ya kĩroho ya thakame. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ ũkoraga ũrogi ũyũ nĩ ũromia nginya nyũmba cianyu iria mwakaga cia gũkomborithio. Rĩu rĩ, ũrogĩkorwo ndũgĩkũranaga lefo ya andũ aya, ũkorwo ndũkũranaga lefo yao. Njũke gũkũhoera gwaku mũgũnda ndĩrenda wake na nĩ ũrogi ũhũthĩkĩte. Nĩ ũrogi ũhũthĩkĩte mũgũnda ũcio karogwo. No niĩ rĩ, kana nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ magongona maritaritũ mekĩkĩte kũu, wage gũtaũkwo ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kwendaga mũndũ wĩna authority na mũndũ wĩna knowledge ya ũhoi wa mĩhianano, ũrĩa marutaga wĩra na ũrĩa daimono icio ioparĩtaga. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa njĩra ĩrĩa yageragĩrwo itũra rĩa Genezarati, andũ makĩrutagĩra Jesũ ũira atĩ njĩra ĩyo ndĩgeragwo. Kũndũ kũu gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga, gũtirĩ kĩndũ kiumaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũira mũndũ ũcio ũikaraga kũu region ũcio rĩ nĩ mũndũ mũũru mũno. Ũguo andũ nĩ mataũkĩtwo mũndũ ũcio nĩ etemengaga, na kwanja ũndũ ũrĩa bani daimono nĩ ciugaga mbu, atĩ araraga akiuga mbu. Ũguo andũ ona matikomaga, ona njĩra ĩyo nĩ amenyekaga nĩ kĩndũ gĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. No Jesũ agĩkũrana ici nĩ daimono cio tonga cia kũguoyohia athĩni arĩa marĩ itũra rĩrĩ na cia gwĩtahĩra ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩu, na nĩ kĩaninire ũtonga na wĩra wa moko mao ũrĩa daimono icio ciarangagĩra. Mwathani arogocwo. Na daimono igĩtĩkĩra ithuĩ rĩ tũtirĩ na thĩna nawe mũrũ wa Ngai, na ndũkae gũtũnyarira ihinda rĩtanakinya. Ta thikĩrĩria conversation, no ũrore wone ithuĩ twĩtĩkĩrie tume thĩinĩ wa mũndũ ũyũ twarehirwo thĩinĩ wake, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrangagĩra rũru rũrĩa rwa ngũrwe. Ĩtĩkĩra tũtonye kũrĩa gwĩ gwitũ, cigĩtĩkĩrio itonye kwao mũciĩ ngũrwe-inĩ. Nĩ ũtonga, nĩcio thahabu ici na fedha ici. Bwana asifiwe sana. Ũtonga ũcio wothe ũkĩharaganio nĩ tondũ wa muoyo wa mũndũ ũmwe akĩhonoka, tondũ Jesũ okĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ndũnyũ gũtirĩ ndũnyũ yagaga arogi na gũtirĩ ndũnyũ yagaga agũrũki. Na nĩ ũkoraga marakoma gĩthaku-inĩ kĩa ndũnyũ. No ngĩmũria nyina wa Kamau wa waru ingĩraga thaa cigana mũgũrũki ũcio nĩ egũkwĩra. Ũngĩkũria o makorobia, ũngĩmũria o makorobia aingĩraga thaa cigana nĩ egũkwĩra. Na atĩ nĩ mũgũrũki. No ũkoraga mũtumia imĩte na kanyamũ gake karĩa mekagĩra kagauni karĩa moimagĩra haha. Ũgakora mũtumia, niĩ rĩ nĩ nyendaga kũrora agũrũki aya tondũ nĩ a Ngai akaneo kĩndathi. Kũndũ kũngĩ andũ a Ngai nĩ mũbatiĩ kũhingũka maitho. Daimono icio cia thoko no ta iria ciarĩ kũrĩa rũru-inĩ cia mũndũ ũcio wetagwo Legion. Mwathani arogocwo. Na njĩra ĩyo atĩ ndĩagerekaga nĩ ũrĩa arĩ mũũru. Nĩ ũrĩ wamenya ndũnyũ ĩ mũgũrũkithĩriagwo ũkomaga hau mĩrango-inĩ. Nĩ daimono irangagĩra makũnia marĩa me kũu thoko. Nĩ aya matũra toro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũngĩaga gũtaũkwo
nĩ mũrutĩre wa wĩra ũrĩa ũbatiĩ kũruta wĩ mũtungatĩri kana wĩ mũrĩithi. Nĩkĩo gĩtũmaga wone aria Skefa makĩenyerithio ihenya nĩ ndaimono. Inyuĩ kamũrĩre bwerĩ kũtungata-inĩ kana ona mwaka maũndũ makaga kũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na no ciũmagia mĩgũnda maũndũ ta macio. Nĩ mawĩra maingĩ mũno marutagwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ na maũndũ maya, roho wa ũmaraya nĩ ũkoragwo mahũrĩte mũno. Roho wa ũici, tondũ kaingĩ mekaga ũũ nĩgetha matunyane ithaka, matunyane ngari, matunyane mĩgũnda, matunyane nyũmba, nĩ ũici ũkoragwo matongoretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya wa gũtorania tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũruta ithuĩ tiga thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tiga thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kũrĩ ona wĩra ũngĩheo, nĩ kũrĩ wĩra ũngĩheo nĩ kambuni imwe iria irĩ na maroho maya na iria irauni ciao irutĩirwo magongona mohoi wa mĩhianano. No nginya ũrĩhuna, no nginya ũrĩkuithia irigithathi rĩaku kana mwana waku wa kĩhinganda. Mwathani arogocwo. Amen. Nowe tondũ wĩ mũndũ wa Ngai taikara wĩiguĩte, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai taikara wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai rĩ, ta twarana na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ o kuo andũ a Ngai, kana nĩ mũkomire na tũrĩ o hamwe? Acio nĩo tugire ũhoro wa cionje cigagwo kũu thĩinĩ wa mĩciĩ, na ũhoro ũcio no ndĩwarĩtie rĩngĩ, ũhoro wa andũ acio wale mabu, ũhoro ũcio wa andũ maroragwo na wonje wa mũthemba. Ti othe, nĩ kũrĩ wonje wĩkuo ũkoragwo wĩ wa Ngai egocithie, nĩ kũrĩ wathe wĩkuo ũkoragwo wĩ wa Ngai rĩtwa rĩake rĩtĩo na rĩkumio, no nĩ kũrĩ wa iũndũ na maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gũikara mũciĩ ũtarĩ kĩonje, na nĩ kũrĩ mabũrũri metĩkĩtie ũguo, na kĩroragwo ũkarigagwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ andũ nĩ makĩhokete mĩhianano mũno, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, niĩ na hau kaĩ nĩ ndamba kuma na mathaa maitũ ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrona nĩ mathiangu. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũgitĩre na ngitĩre. Ngai witũ anyonekanĩre na muonekanĩre, no ũtũre uge-inĩ wa Ngai, ũtũre uge-inĩ wa Ngai,
utore kiugo-ini kia Ngai na matu maku mende guthikiriria o mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari hinya na ni ari hoti. Ngai witu ni mwihokeku na ni njui Ngai ni ari tha. Mwathani arogocwo. Turi thiini wa mandiko-ini ma kiguurio rucio ni ndeciria ta tugathongathonga na hau mbere hanini wona Ngai ahotanira na ndiretikia no tuguthie tugitaukagwo nigetha riri umenye andu a thunagogi ya Saitani uria matarie. Tondu kiria kiihurite thunagogi ya Saitani ni maheni na mwitio na mwithunuro no mihianano yao, na nikio gitumaga wone ona ni kuri wabici ungitaungenda kumenya wabici cia andu a Illuminati ugucimenya raithi muno, tondu ni kuri symbol iria makoo maigireire metha-ini. Nowe ugatua no ihua ria kuigirira karamu tagaka twareheirwo haha ni Josephine Wanjoya na Kecia Ragui. Riu gagithii ugakora kungi kwina kaundu kangi gaka nona ni kanyamu ga kirathi nitoko ni muhuthagia. Mwathani arogocwo. Uguo ri ugakoraga nginya na wabici ciao ni mamenyanaga muno. No thiri icio ciothe Roho Mutheru wa Ngai ni egutuguuriria tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tari kwi wabici tuingirire ya mundu na Reverend Rachel Gimaguku ni kwa hoi mihianano ona matiarekire twarie tukiro ni muguka hindi ingi twibise. Yes, tondu ni uramenya symbol ciao na ngine tareke ngwire aingi ni maguraga magathi kuiga mici ihua riu meciritie no ihua ria kawaida tondu andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Andu Ngai moraga ni kwaga umenyo. Bwana asifiwe sana. Haya, ungikuwa wi hau no wende kuhonoka uga thutha wako. Jehova Ngai toria turaga muoyo ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Hotithia gutigana na waganu uyu hote gugutungata ni tondu wi Ngai. Ndatua matua mega na marumu makwanirira na kuga ni uhotanaga na wi muthamaki. Tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo uriandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ndamahitha guoko-ini gwaku we uiyuritwo ni tha na utugi, na we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Ndamathiriria Roho Mutheru wa Ngai amathomithie na amarute maundu maria mahithe uthamaki-ini wa Ngai. Ni thengio ni kumahonokia, ni thengio ni kumakura, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu tuhona twacokia ngatho. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu thakame-ini ya Jesu Kristo na ciana nyinyi, ona nie na nyumba yakwa nie na mutumia wakwa twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ciana citu o kuria aria mari mathukuru na aria turi nao micii. Twahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndetikia uhotani wa Ngai witu uri iguru ritu. Thayo na gikeno irotorana hamwe nawe, ugitiri wa Ngai urokorwo uri iguru ritu, riri wa Ngai urotuharurukira muthenya na utuku, utorania wa Ngai uyu twendete urotorana hamwe na ithui. Ngai tunyite guoko no tutongorie, na ni wega-ini no utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega. No tuguthii na mbere na guthoma, ona no tukurora uhoro wa mikawa na mirire ya mikawa, ni tukurora uhoro wa restaurants iria ikoragwo cie moko-ini ma hoi mihianano, uria ikoragwo ihana symbol iria ikoragwo kuo,
nigetha wimenye na witaguku ukiingira kuri uraingira kuri thamaki ukiingira kuri uraingira kuri nyama waingira uguo kahingũka maitho ukona uyu mwene guku ri uyu ni wa Illuminati cai wake ri arugite na mathugumo ma ndaimono ndikunyua no horo ucio gakinya hau sawa sawa tondu ni ihinda ria andu maheo horo ria wi wa ma na andu makuru moime ukombo-ini na mature metigirite Ngai ukamenya uyu mukawa uyu ri uyu ni wa muhoi mihianano uyu na ingitukirirwo ndingikoma ngurara nginyuo thakame ni magongona maria marutagwo mikawa-ini iyo Ngai amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie na amugitire na nie Ngai angitire thayu tuonane rucio rucine kuma thaa 10 cia rucine Ngai witu atwihokera na tuhotithia na no uraririkana mahoya maitu ma mweri 4 ma mweri uyu ni Friday na ndiretekia nitukanyitanira hamwe nawe Ngai amurathime na mwike wega giai na hinya wa Ngai na mugie na utugi wa Ngai amen amen amen. Ngai abate betheri
gũtũrithia Jerusalemu itũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ ame